Eno nĩ mbica ya iria rĩa Naikuru rĩrĩa riunĩte na kuingira nginyagia mĩgũnda-inĩ ya andũ mwena wa Barut Naikuru ya ithũĩro na gũcũngĩrĩria ene mĩgũnda ĩno gũthamĩra kũndũ kũngĩ. Ona kũrĩ ũguo mũiyũro ũyũ nĩ ũrehaga thamaki nginyagia maĩ-inĩ marĩa marahĩte mĩgũnda-inĩ yao, no ta mũtugo aikari magathiĩ na mbere gũtega thamaki ona gũtuĩka mĩaka ĩrĩ mĩhĩtũku thamaki iria-inĩ rĩrĩ nĩ ciekĩrĩirwo mũkana gũkorwo na thumu na mũingĩ ũkĩheo mũkana wa kũirĩaga, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩhanĩka na mwĩhithano. Kilomita 20 kuma mũciĩ-inĩ mũnene wa Naikuru tukaingĩra itũũra-inĩ rĩa Barut na gũcemania na aikari oro hamwe na maabitha a ũgitĩri marĩ na mũcemanio wa gwetha kĩhonia gĩa thĩna ũyũ ũrĩa ũtuĩkĩte kĩrondo kĩa ndĩra. Mita nini kuma harĩa mũcemanio ũyũ kũhanĩkaga twaingĩra mũciĩ-inĩ wa Barack Obama, ũmwe wa arĩa marahũrirwo rithathi, kũrĩa twacemania na nyina Beatrice Acheng na gũtarĩria ũrĩa mũrũwe aracemanirie na mũtino ũyũ. Pata kama watoto wamekaa hapo nje na watoto walikuwa huko ndani, walikuwa wameenda kujifundisha huko mambo ya church. Hasa walitoka nje vile walisikia kelele wakatoka nje, sasa walikuwa wamesimama hapo kwa gate. Hasa kijana wangu alikuwa anaruka ndiye akuje huko kwa ploti, ndiye akagongwa hapo kwa gate. Thigari ici cia ngemu nĩ cikoretwo cina ũru mũingĩ mũno na andũ a gũkũ Barut. Rĩu marathiaga makĩrutaga imwana nyũmba, makora kũu kwa nyina nyanya wakwa. Kwanza arashutirwo rithathi 2, arashutirwo maita merĩ guoko na haha hip joint-inĩ. Cibuatĩrĩrwo mũno tondũ ciana ici rĩ nĩ cibridĩti mũno, na harĩa cirathĩtwo rĩ nĩ handũ horu, ti handũ ha kũhona o ũguo. Barack Obama na Alvin William nĩ amwe arĩa marahũrirwo rithathi magĩtarĩria ũrĩa maratonganire na mũtino ũyũ ũrĩa ũmatigĩte na nguraro megũtũra nacio. Kama polisi wa Gempa walikuja wakatupata tumekaa chini, wakaanza kupiga kila mtu na karibu na boma. Sasa harakati akajaribu kukimbia, akaanza kupiga marisasi. Kana kuingia kwa ploti nikasikia nimepigwa risasi hapa hivi. Wale penye wakapanda magari wakaepa na wakaenda. Kutoka kumbe alikuwa amepark gari hapo mbele, wakaanza kushoot ndo wakapiga huyo boy risasi ya mguu ya mbavu na wakapiga huyo ya mguu. Huyo brother yake alikuwa anataka kupigwa risasi ya kifua, akamsukuma akamuokoa. Alafu na mimi nilikuwa natokea hivi nikapigwa risasi ya mguu. Munene wa manathi thibitarĩ-inĩ wa Nakuru PGH Axfand Keboi augĩte anaya matirĩ hatĩka-inĩ na erĩ ao nĩ marutĩtwo rithathi na angĩ erĩ magĩthiĩ na mbere gũthũrimwo. 2 are to be taken for theater in the course of the day after stabilizing them for removal of the bullets. The other 2 are being managed at the ward level. The 3 of them had bullet wounds on their thigh and 1 had a bullet wound on the arm. Rĩu mũingĩ mwena ũyũ nĩ ũrĩtie kũgitĩrwo kuona ngucanio ĩrĩa marĩ nayo na maabitha a KWS nĩ mũiyũro wa maĩ marĩa mokĩte nginyagia mĩgũnda-inĩ yao. Hii maaskari ya wildlife wamekuwa na hiyo tabia. Hata iko wakati tulikuwa na governor, wakati fulani nikaongea na mkubwa yao, nikawaeleza, nikawaambia maji ndiye imekuja kutoka kwa lake, imekuja mpaka mahali raia wanaishi. So nikawaambia askari yao wa concentrate na maneno ya park, wawajane na maneno ya ile maji imekuja pande, ama kama si hivyo wachukue maji yao. Wale ambao walihusika, wale ambao ni key witnesses kama huyu anaongea hapa, sasa ile tunaenda kushughulikia hiyo, pia nao watusaidie kuandika statement. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV kuma wadi ya Barut, gĩcigo mbunge kĩa Naikuru ya ithũĩro, kaunti-inĩ ya Naikuru. Njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki.